Kanitha-inĩ wa AIPCA wa Gathaithi Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩtabanĩirio rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Julius Njoroge na athikabu angĩ 7 tu mũgarũ na ũrĩa mĩaka ya hau kabere rĩkoragwo rĩkinyĩtio nĩ makiri ma andũ. Igongona rĩrĩ tũtinarĩka ta ũrĩa tũrĩkaga nĩ ũndũ watho wa thirikari nĩguo tũrũmĩrĩire. Tũkorwo tũrĩ andũ anini mũno arĩa thirikari yathanĩte magakoragwo thĩinĩ wa social gathering ĩno. Thutha wa mũthikabu mũnene na athikabu angĩ kũingĩra kanitha-inĩ na kuga mahoya ma kwambĩrĩria, igongona rĩrĩ rĩambagĩrĩria na kũingĩrio kwa maĩ matheru nĩ athikabu arĩa maneanaga kũrĩ mũthikabu mũnene kĩgongona-inĩ. Ũmũthĩ tũtinagĩa na gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ ũndũ gĩathĩ kĩa Mwathani kĩratuonia atĩ nĩ tũgũkuhanĩrĩria mũno. Ũguo gĩathĩ kĩa Mwathani ũmũthĩ nĩtũgũgĩtũma na njĩra ya kĩroho. Thutha ũcio athikabu aya magacoka makaingĩria maguta matheru maita 3 o rita rĩrĩ na maguta mohetwo na itambaya cia marangi ngũrani. Wa mbere arĩ rangi wa ngirini ũkĩrũgamĩrĩra ũtugi na kũgacĩra, wa kerĩ arĩ rangi mwerũ ũkĩrũgamĩrĩra ũtheru, na wa mũico arĩ mũtune kuonania maguta maya makuagwo no mũthikabu na nĩ ma wamũrani. Ũguo akristo aitũ nĩtũkũmũria mũtũkirĩrĩrie na mũkirĩrĩrie thirikari tondũ kũrũgamia mĩthiĩre ya mũndũ haha na harĩa hangĩ nĩ thirikari ĩrateithia. Na thutha wa maĩ na maguta matheru kũrathimwo nĩ mũthikabu mũnene, acokaga agakia mwaki ũyũ ĩrĩ ta njĩra ya kuonania mwaki wa kĩroho na ũrĩa aingĩria kanitha-inĩ acokaga kũgwatĩria athikabu angĩ mĩcumaa na kuga kanitha wothe wa Kristo woihũirwo nĩ ũtheri. Atĩ ihinda rĩrĩ nĩ mũramenya nĩ ihinda rĩũru mũno na nĩ ihinda rĩkoretwo rĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa coronavirus. Na tũrĩa tũrerwo nĩ thirikari itũ ya Kenya na Ministry ya Health, nĩ ngũmũria mwĩtĩkĩre gũikara mũciĩ tondũ kĩo nĩyo ndawa ĩrĩa yama ya gũtũma tũingate kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ. Maguta na maĩ matheru rĩu macokaga magatwarwo thĩinĩ wa diocese ciothe thĩinĩ wa thĩ nĩguo kũruta wĩra wa Mwathani ta ũrĩa mabangĩirwo. Andũ a Ngai tũikare mũciĩ, tũhoe, tũthaithe Ngai, twĩrire nĩgetha Ngai atũiguĩre tha, atwehererie kĩng'ũki gĩkĩ gĩtũkorete bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ igongona rĩratanyĩte gwĩkinyio nĩ akristiano makĩria ya 6,000, no kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 athikabu 8 tu nĩo megwĩkinyĩtie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa AIPCA Gathaithi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.